nie mirokere yakwa ni murokire wathi na thutha andiketwo tiga tigona kuhaya kuhingwo kuo konyendie ndahingwo kangata kuga akerote munene atarakira thimu murona kwa hono ndakanoe ona kwa hono ndakanoe muri wathira no taroya thimu ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri Team Shanjamuka wako Kenya na Korea na Kenya karibu sana tuajerelie tafarira ya gushanjamuka na niye jetagwo good morning wetagwo wa kiruba nyuma kwe kuga jetagwo majango ndukanageria kuga ndo tocio Samare to makueta go wa kiruba jetagwo wa kero ni wa kero yes how are you ni hakwa jetagwo kihainja ni hata kire ndo jetagwo kirash wa kirash na we kihainja original how are you hata kire ndo good morning ni sawa muno guten morgen Captain Morgan everything everything everywhere neta kuwa maundu mothe ni mega kwanyuko hiena atia nito twe sawa githogoro wa githogoro tuyoni au no gufuatirira ore turathu mai riu na ndio marono kariu kinya moko kuyoga reke monuke ni guthira gusana tai kwaga guthie mungetho kwathikira kavyu kwaga gukuhaniriria riu ngethi ni cia iganira mundu wa ngai iganira we hau uri koguo maundu ni mega muno thugonoi na kuonegwa kuhana mai kwenyua mai kwenyua thamuni kwenyua thamuni kuregera nyumba wauma kuria wauma ri ukenyero gacokereria riu gwitu gutigina problem tesa muno na itukiona ingirarire wega irari ndirarire wega mukanda akoria matahingite ndironduria we kai murarira mikawa-ini yo kanengerwo ndiukireaga itikawe tio hingura ti ati uikare thi acha yo kanengerwo radio kiria na ona ngikinya muci atarakire kindu yaririye bara no cine ndagiukira wega no njukiririo ni riri ni ngemi ndaigua igambite atumia magambaga aririri magambite no ayo mwana ngemi ciaumana naku ni ndamenya atiriri kwamba gucuthiriria ndaigua ngemi no icacite na ni kurainwa kuria kambi mataganite uguo andu matirakuhaniriria mataganite uguo ni wathuri ni manjia kuyumiriria ta matarenda meumiritie hau kambi na he mundu wambatite hari uguo ndamenya no raugirwo ngemi na tondu nyuma tiariri no kwirikio uguo ri ndakiuma ndakiona mundu agiuka mundu uyu roka ri ena atumia atio na ciana mugwanja arauga kuratuika atiriri ni brother ya Ndumbe worire mwana aya kogo ni ta njanjo ya mutorere mwana ni ta njanjo ikurekete kou brother ya Ndumbe worire mwana no araugirwo ngemirio no augire ni brother ya Ndumbe no Ndumbe nake hari aumiriire uguo ri nake ngemi ciake njia kugwo ri na athuri magikenaga ri ndio athuri ona matigite maniriire kana gukeria anganiwe niona coke kenaga no guo anga reke tukioneka uria gwika na kehinya kena atumia eri na ciana ni mugwanja ciana ni mugwanja karathime gaka karathime no haria riu hacokanirwo hanini uguo ri Ndumbe ri akirwo muru wa nyina ni agikinya tondu riu kuria mari ri gutire mundu wa utuire kutiga Ndumbe acio riu mathamira magithie naku koguo mwanake oe kundu kuriku oe kundu kou Ndumbe ri erwo mwanake o ni wao ri anjia kugia na njiriri hani ndani thura ni rarega ndaretikia wakira Ndumbe atiriri mundu to ni arakumenya ri amukira mundu ni wanyu ona ngwena atumia eriri mwebangira muguikara ni kindu githogothanio haria mambe mebange to tutiramenya nginya thina niki kiria giatuma more kuria marari moka guku na mwana ndagiteagwo Ndumbe akiuga atiriri nie ndiregete no ni ngwenda kumenya biu tondu uria tui witu mwana witu orire munini netagwo gacanja urite munini fiu kihi kiari kihigia kindu miaka 5
Oria ndumbe ukumenya ati akara niwe auga magikuruto kari ni akararitwo ni rukacu mukonyo iguru ha mukonyo-ini haha nda wagituika atiriri hakirorwo kana ni mukarare haha niguo ndumbe agitekere ni mundu wao ndakiuga ni hatikire na thina watuika no kurora obvious tura ni chairman ni ukurora mukonyo arekara mukonyo ni mukarare Ewe ke goshi wa ndogono i. Niguo atiri ndungi. Sira mara arekara mukonyo wa kimwana giki ni mukara wa gacanja. Mukonyo wa gacanja ni mukarare. Mukara wa gathi uguo. Dara mo gacanja. Oka. Ruta igoti. Rugama ha. Ruta igoti. Angaura igoti. Aya higora shati. Aigura shati ena gafethiti riu ndamera haha ri niguo reke nie ndiroya nie mwenyewe koma kwererie nduru ehara iguru ehara iguru haya ndaso ndenda gutire na jams gokungia gutire na jams riu atire riu haha ri jams zero gongo reke ndire nake haha kenda riu haria muniuro wake na wake ri hena kindu mita ta igiri tona ni njurite uguo Danyita gafeti. Githie kuya gafeti iguru uguo ri. Gafeti ni ubau. Modo na nduramenya kana ne wao. Laura ndinatiga ndamenya. Riu njugire atiriri. Kumenya mundu kane wanyu ri. Mukonyo na muthikiriria no abata. Tarecire we mukonyo. Atekehejo one mukonyo atigana na muthikiriria. Ale to bethie gafeti. Tarecire neke kira bata. Oya gafeti. Da gafeti. Ihenya. Ui, twamuthaitha na gitio rekereriai athuri anyu hani cahura cia Mombatha kwihoya cahura twamuthaitha athuri matirahora stra twamuthaitha rekereriai tutira turahota rekereriai athuri anyu hani cahura ni wire bang kule mwana Mombatha now hana atiriri ungithoma kamuhariga kerestroko athuri aria mathia gwicehura athuri amathia makorwo matigete atumia ni ungithoma haria kianda ri stroko na ite hau no igua ari athuri ari ahingire ri no Taka tugeterere, taka tothirere, kewira. Who is the customer? Na niguo kiuria kiuritio haria. Yes. Yeah. Who is the customer? Stroke 11. Cap 83. Who is this customer? Ndiko wega. Oyo muhingire ri. No we. No rende kana ni hecura. Niwera matirika ya madiruma. Athuri ni ahingire mici. Magathaitha thirikari. Na magathaitha atumia. Jamono nega no jeve. Kaya toigueretha. Oi. Tu akiuga no sawa. Ndake yuka. Tondu hatire handu hingirwo ri. Tondu ni hatire handu ndimo hingire ni ndengu. Toni emerokere yakwa ni murokire. Wathie na thutha. Wathie na thutha. Andiketo. Tiga. Tiga ona kuhaya. Kuhingwo kuo konye ndie ndahingwo. Kangata kuga. Gitũmire ki gitũmire riri hari andu maraugaga atiriri na gukandikwo ati ni munyitane king'uki ni munyitane king'uki king'uki iki kiratugia ora ni muthime ora ndirathimwo andu magauga atiriri ni munyitane king'uki no we ndari uma nyumba arathoma nyamu etagwo PhD yo githoma ga haria kianda arathomera nyumba iriku nani kio bandikitwo wega ekero we tiga kuhaya ona kuhingwo ndi ndahingwo ni ndirathoma PhD wathie gatagati ndagathi hara gatagati ri hoerai ng'ondu ndungata ici hoerai ng'ondu itire hega ndungata ici Reverend Gakuyo kwira ndungata cia Ngai atia hoerai ng'ondu
Hoera ingodu. Hoera ingadu. Ngodu tire hega. Dugata isi ngodu tire hega. Dugata si hega. Dugata si hega. Nole uwe. Stroke 16 cap 2 na uwe aterere. He dugata igesiera dolet. Sireu gasi abeine milioni emu. Mwene ngari ni aramenya atiriri igitonga giki giko muhe ngari ethe ndereba ungi etha ndereba ungi aikara hari yaku hena thina were akahingurwo uria munene ahinguragirwo hau na hora igwa atiriri munene ararehera thina na riu kwanja riu munene ri munene ndui ona riu gotiri gukuana quarantine ni munene either kuwe kana ikare mucie agatuma ndereba ta munene murata wakwa njuiru no atumire ndereba tau ndereba are ndereba no tangirwara kaingire ndereba matira arwara ndereba ri ndereba bahana ithuĩ tũrĩa Ngai na riũa ndereba kurigana na necessity ya itonga kurigana na ndereba ni Ngai na riũa na kurwara ni wa Ngai na riũa amen ndereba ndekurwara power of your tongue ndakurwara ndereba na watiriri we katiriri na thimo hioka oi Beda ukena kanyama kanyama rindi gacinitwo ndereba kamwira atiri muthoka hari habush wakabauto cinirwo ndereba gakinya na hau akora kuu kuracinwo ri ona ni kuhinge haya bush ndaredi ateka we agacoka kero guthuka bypass ndwagaga agakinya bypass ri kuhingetwo agethie Sarvid mena take away agakora nginya kuu ri kwahingwo tene no yariri njithi akerwo atiriri akauga ndona itari hiu akerwo nyite yo tari hiu uthi ucinire gwaku kahora ndaroga goti gwa kiongo ogo gucinari minyite wega uthi utherukie wega wake gotire mwaki kwa munene gwatherukia ndina ni ndogo na jams ikoro ciendira na no nginya ukeitiari na nyamene kore yani na jams utherukie wega wikire nyama mwanya ucoke wikire thufu mwanya urehe cicieri na wikire gloves urehe uguo ri wikire gloves ukio tunengererie akinya haria kihingo-ini ri kwa munene no nginya ene na gitio iga hau nja no thie ya munene agoka ena kangi na konyita na moko akanyita na pegi thufu na pegi araga gukihura eto ni guturakiro akaigira hau metha iguru aigira hau metha iguru akera munene indo ci handu hariku ukothece munene nake oka ndwe ti njohore munene nake ri agoka na colonizer akahuhiriria akaria akahura colonizer riu cikahingurwo ciahingurwo akamukira thimu ya constituency akerwo gutire mathebuni ageta ndereba thie gure akamwira na guku gutire ndereba ri muhurira riri ndereba ri muhurira riri we ha ukohe maratathi mo kuhete nyama namo athimate to marori matakatakanga matirarogota no ru okuria kurutite ri ndereba aco acokie no keikare na yeko yo kanyamu ga guthi nake kugura irio no amwe no aria njui amwe no kuhopu ndagukirengwo mushara to ndarakuwa boss ndararihwo no arerwo atiriri arerwo athaka ni wira atakaneo atagacoka wira arerwo athaka ri in fact kurihwo arerwo na hayo ngari thiku igiri orure haria kwenda na nywa highway ni hinge ko gutiri kundu angigithii ndereba munene agacoka ndereba ri Toreza ves ndereba akahurirwo thimu akarote munene atarakira thimu Murona kwa hono ndakanoe ona kwa hono ndakanoe muri wathira no taroya thimo ni munene
arahurwo ni ndereba ni arahura ndereba ri he mundu urahura thimu secretary ahura thimu munene ndaroya no munene secretary ni ari thimu ya ndereba ito kundi ane agwo indo twari tondu munene ahurirwo thimu ri aya tuthi wega andu itaranyita reke ngujitithie wega munene nyama-ini ruma mena mutumia munene makire nyama haha haya na ndereba ni athie secretary akahurira munene munene ni akuya thimu no oya ri arogamba na secretary ri ni uyu mathia gwetha maratathi utuku mago print na rimwe makaga akarara hau gitini to secretary ndari kanyamu na secretary muci na kendari kanyamu ndari kanyamu we munene na kanyamu ndake kanyamu hithitie no nake ndarake aria araugo nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.